Tariki 19 mwaka uyu kiharo-ini gia Kathanwa kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni kwa President William Ruto oriria Professor Abraham Kithuri Kindiki atiganiria mieto yake ya ugavana na kumutaithiriria na kabeini ya getha giturua kiao President. Si anatosha tufanye kazi katika kiwango ya kitaifa. Anatosha ama atoshi? Anatosha ama atoshi? Kindiki hari na matanya mago tuweka munini wa President na arimu ya wari ya mago etagwa muno na wakirikiriria na baigiri dhudha wa William Ruto kushagura regadhiga shagwa. Dhudha ushio Kindiki hari iria nyubashi ya mohoro na kugego tirewera wa adhirikari ekweda na egosho kaikinyari mwe dhudha kuma siyasa ine. I've taken the decision to take a break from elective politics starting 10th of August 2022. I have decided that I will not be seeking for any appointive position whatsoever. Dhudha ushio, onaonekete taari murakaru, President William Ruto asho kire kumwanera ta agent wake munene githurano inekiao President. Under the leadership of William Ruto, we will strengthen. Nodugo ya Professor Kindiki na President Ruto mame mateti ya tene. Akimwira eye heria kihita hita nune kiao governor na kwa wako mudhura tamunini wake heuri ya Ruto oi. Riu, Kindiki niweweho keiru wa ugitiri wa mamirioni ma Akenya. Minister for Interior and National Administration, the Honorable Professor Abraham Kithuri Kindiki. Abraham Kithuri Kindiki ashiarirwo mwakaine wa 1973 itura ine ria irode ine kaunti ine ya Tharaka Nithi ari mwana wa gatano gatagati gacia na kenda. Kindiki abiririe githomo giake thukuru ine wa irode ine atanathie thukuru ine wa imwana wa Tharaka na thutha ucio akiingira thukuru ine wa imwana wa Lenanam. Kindiki ne erireirie guthomera watho na akiingira university ine ya Moi mwakaine wa 1998 kuria ahetukire na agicoka kumbuka nginya gia bururi ine wa South Africa kuria athire kuongerera githomo university ine ya Pretoria. O university ine yo Kindiki ni ahumbirwo thumbi ya PhD ya watho mwakaine wa 2002. Kindiki ashokereirie guku bururi-ini kuria athomithirie watho university-ini ya Moi na Nairobi gatagati-ini ka mwaka wa 2002 na 2005 atanaingira siasa-ini. President Mwai Kibaki niwe wacomorire Kindiki kuma kirathi kia watho na kumutua mwandiki wa uiguithanio commission-ini ya NCIC kuria atigire wira thutha wa thikũ igana rĩmwe. Kindiki ya reumwe wa kihiri kia mawakiri ya President William Ruto igotini rea ICC. Gatagati ineka mwaka wa 2011 na 2015. Dogo gatagati ka Ruto na Kindiki ya yako kuroneo ya mshogiriria kuigira utetine na maguruma kemeri. Kindiki ni anyitira itemine ne hare kuandika kativa na manifesto yake ya makia Jubilee mwaka ina wa 2013 na thudoshu ya kiandira mito yake ya kuhurana regituru wa kia uteti kurea adhuru wa taseneta wa kaunti ya Tharaka Nithi na tigiti wa kia Mageiki. Kia makia Jubilee gia shokira kumushokiri ya gatho na kumuhegituru wa kia mutogoria wa area aige senetine ya bere kurea atu ugatire kinya mwaka wa 2013. Kindiki ashokireo kuorege na agithurwo ta seneta wa Tharaka Nithi tena rya keri na kio kiama kia Jubilee gikimuhurira defe gutuika munini wa speaker atugatire giturwa inege ke nginya mwaka wa 2020 atana hagorwo thutha wa kiama kwaga mwihoko nake thutha wa dogo gatagati ka Uhuru Kenyatta na William Ruto gukofofana na Kindiki agithie mwena wa Ruto. I believe Uhuru Kenyatta as our leader has done well, except that for the last few years of his administration, a few people have captured the state and misused his name. Kindiki uriora anyitira itemine ne hari kuandika manifesto ya Kenya Kwanza na agreement ya wigo na wagwataniru eno. No aranyitira itemine ne hari shira wa githurano kia President kuria we na mawakiri age mararuwereire uhotani wa President William Ruto. Reune hidari ya Kindiki gukungwira na gukenera matunda ma wira wake na gũtungatĩra mũingĩ ministry-inĩ ya ũgitĩri ĩrĩa ĩkuĩte ũritũ mũingĩ mũno bũrũri-inĩ makĩria ma Akenya mirioni 50 makĩiga mwĩhoko wa thayũ na ũgitĩri wa bũrũri moko-inĩ ma Professor Abraham Kithuri Kindiki. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.